President William Ruto hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK All Saints Maralal kaunti-inĩ ya Samburu igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa Kiumia. Arĩ gũkũ, President nĩ atwarithĩtie ndereti ĩgiĩ kĩoneki gĩake gĩa kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mehotete. We must refuse to continue to be a third world country, and that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. And it is doable. Akiuga tũrĩ na bũrũri mũrathime, ahinyĩrĩirie no nginya twĩrute kwaragia maũndũ mega na manene mawĩgie angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona ũkĩrũgama. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. That is how Kenya is going to move forward. Mnanielewa jameni? Yes. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa President gũkũ Samburu rĩtitigĩte aikari moko matheri makĩrĩrwo tabarĩra itiganĩte iria ni hamwe na waki wa barabara. Tutaleta registry hapa ya ardhi. Rais ameshaamriza, mnajua iko hapo imekwama kidogo, lazima tukwamue. Within the next maximum 6 months, Your Excellency, tutakuja tulete hiyo ofisi, tulete registrar, kwa sababu hawa watu wanatoka hapa all the way to Nyahururu. Thutha ũcio President nĩ arugũrĩtie na kwĩgĩrĩra ihiga rĩa mũthingi rĩa waki wa thoko ya kĩrĩu ya Baragoi. Akĩarĩria mũingĩ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa bũrũri, mũthingi na wa ũiguano wake kũrutithania wĩra na ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. Tulikubaliana tuondoe chuki kwa Kenya, tuondoe ukabila kwa Kenya, tuondoe migawanyiko kwa Kenya, tuondoe mambo ya kisirani kwa taifa letu, tuunganishe Wakenya wote wawe kitu kimoja. Na ndio tukatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote. Gerifotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ati Samburu mnasemaje?